challenge. Mĩhang'o ya ũthondeki wa mabarabara marĩa matuĩkanĩirie matũũra-inĩ ma wadi ciothe 4 cia Kirinyaga ya gatagatĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui. Kũringana na aikari, hau kabere maratangĩkaga kumĩria magetha mao ma macani, kahũa, marigũ na iria kuma na gũthũkanga gwa barabara ici makĩria rĩrĩ kũrĩ na mbura. Na rĩrĩa ngari ya iria yoka aba nĩ ngari ĩkoragwo na thĩna mũno rĩrĩa barabara ĩtararĩ ndondeke. Ta rĩu iria ndĩratwaraga o barabara ndĩtekũbota kũthiĩ na nĩ mũrona tũmĩaka. Maũndũ matirarĩ mega tondu ona ndĩ mũgũutani ona ngagwa kĩru gĩkĩo aka kĩraborire nguĩte na mĩrigo yakwa ndwarĩte thoko. Barabara ici nĩ gũteithĩrĩria aikari a Kirinyaga mũno nĩ kumĩria magetha mao o ta ũrĩa tũĩ andũ a Kirinyaga Central nĩ arĩmi a marigũ, a iria na kabua o bamwe na majani, na nĩ ikũmateithĩrĩria mũno nĩgetha kumĩria mĩrigo yao ĩkinye thoko na ibenya ũrĩa kwabota. No rĩu kumana na gũthondekwo gwa barabara ici nĩ matũgĩrĩtie ũtongoria wa mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ makiuga rĩu indo ciao itirĩthũkangagĩra mĩgũnda-inĩ. Tũrakoragwo nĩ ihinda rĩritũ tondũ tukiumĩria ta marigũ tani tondũ ndĩ mũtwari wa bikibiki ni bakwa nĩ ndĩrang'ang'anaga mũno tondũ barabara ĩno ĩrarĩ njekete mũno ona tĩiria nĩ tũragĩraga itũra-inĩ rĩrĩ nĩ tũrang'ang'anaga mũno, koguo nĩ kũmũcokeria ngatho mũno o harĩa arĩ. Gĩkeno kĩrĩa ndĩngĩkena nĩ barabara ĩno ĩrarĩ na marima maingĩ na mũthenya ũmwe nĩ tuonete thĩna mũno, mũcimba umĩte bara tũkĩũtwara barĩa ngari ĩkaremera bau tũkarigwa gũra tũgũtwara mwĩrĩ witũ agakua nĩ anake ogu na kĩndaya ya njara. Rĩu makĩria ya ogu mwecimiwa nekĩte wega gũtũthondekera barabara tondũ tũtũrĩte tũbenetio barabara ĩno ũkeragwa yanga nĩ gũgwĩkwona ũyũ neka maendereo ma kwĩonania na ciĩko. Kũringana na mũmbunge Gĩtarĩ, barabara irathondekwo nĩ iria cingĩrĩte matũũra-inĩ ikenjwo na igekĩrwo mara njega nĩguo kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui. Mũkũyũ, Mũtonga, Kabii, Kĩabarikiri, ACK, barabara ĩyo contractor SIT-inĩ na nĩ arĩkĩtie kũrĩma rĩu nĩ ũhoro wa gwĩkĩra maram, na nyende kũaciwa andũ a Kĩabarikiri tũgwĩkĩra maramu njega nĩ njũĩ nĩ mũgũcomplaina mũtigekĩrĩrwo maramu ta ĩngĩ ĩkĩrĩtwo bandũ mũrauga nĩ ndoro. Tũkũmake sure nĩ mwekĩrĩrwo maramu njega na ĩrango wega mũndũ na kamemendi nĩgetha barabara ĩtuĩke nĩ passable. Gĩtarĩ ongereire atĩ ona bara iria njekete marima nĩ irĩkĩtie gũthingwo, akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ arĩ wĩra-inĩ wa gũtungatĩra mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ handũ-inĩ ha kwĩingĩrania na ũteti. Na barabara ici tũgũcithondeka na njĩra njega na tũgĩcoka mwena wa barabara cia rami, barabara ĩno ya Kĩandieri nĩ yambĩrĩirie gũtemwo nĩgetha ĩko spot patching, nĩ nenda gwĩko recarpeting. Barabara ya kuma Kutus gũthiĩ ĩrĩa ĩthiĩte ĩrigarĩire Kĩrũgũya ĩkathiĩ Kagumo ĩthiĩte ya Karatina onayo no ĩrarutĩrwo wĩra, na nĩ mũraririkana barabara ĩno ĩngĩ ya rami ya kuma barĩa Kagumo junction-inĩ ya Manyata kwambata ĩthiĩte ya Mũnunga ĩthiĩte ya Kĩamaina Gathũthũma ĩthiĩte ũguo no ĩrathiĩ na mbere. Rĩu tũrenda rami tũtirenda rĩu maramu tũrenda rami rĩu tũthiagĩre twaumĩra kũrĩa tũkathiaga tũtherete nginya barabara. Ndĩ mwendia wa marigũ nĩ twagĩte nginya kwaga gũthiĩ thoko nĩ ũndũ wa njĩra ĩno, ngari nĩ iregire gũtũkuĩra nĩ tũremirwo gũra tũgũtwara mĩrigo itũ barabara, nĩ twagire binya wa kũreta ngari na gũkũ nĩ ũndũ nĩ ciagire gũka nĩ wa barabara kũthũka. Na rĩu nĩ ũndũ wa aba nĩ twagĩa rĩu bata wa njine kabia tũna maendereo marathiĩ aba mbere no ũtonga ũkire gwitũ. Rĩu barabara yabua nĩ tũkũbota kũgĩa na maendereo manene mũno na tũgakenagĩra nĩ ũndũ wa ũguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.